Thank you. Your Excellency Governor Mutahi wa Kahiga, Senator witũ, Senator wa Matiga, Mheshimiwa mwenzangu Honorable Karanja, CC arĩa marĩ kuo and our distinguished guests, aciari o hamwe na arutwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩndetwo Mheshimiwa Karĩithi wa Mbui. Maũndũ macio mothe megiĩ scholarship marario maheanwo me ngerekano. Karanja heana nginya kiugo ũngĩtio example. I'm standing here as an example of what scholarship can do. Governor, rĩmwe rĩrĩa tũraria nawe twaragia maũndũ ma siasa, na nĩngwĩraga niĩ nĩ niĩ mũndũ waku wa moko, onakorwo ndingĩũkaga cabinet, gwĩciria nĩ kuongerera gĩtĩ kĩngĩ gĩa siasa, ngokaga rĩmwe tũgacira. No ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ta stakeholder wa gĩthomo. Ngwĩre okorwo gwĩ kĩndũ gĩa gũtwara matu-inĩ, kaũndũ kamwe tu, nĩ ciana ici. Niĩ mũrona ndũgamĩte haha, I did my, and I'm speaking now to the students, I did my first KCPE in 2008. I scored 357 marks. Ngĩaga bithi na mũirĩtu wĩ harĩa akĩaria ũhoro wa cũcũ wao na mamu wao, tũikarĩte na waziri haha, nĩ agũkwĩra ndaita maithori tondũ ndaririkana ona ni ndarĩ hau tũkĩrora na cũcũ. Mami witũ hĩndĩ ĩyo arĩ hũka karatina, endagia tũthwiti na thigara, akoretwo atiga wĩra harĩa arutaga. Ngĩrigwo kana nĩ mbere kana nĩ thutha. Ndaga school fees, it was too late. Ngĩcokera kĩrathi gĩa class 8 rĩngĩ. So I did my second KCPE in 2009, and hĩndĩ ĩngĩ ndagĩte 357. Ndũgamĩte, I want to confirm I never added, neither did I subtract a mark. I got 357 for the second time. Luckily, and now here where I want to come in and support what the governor is doing, I got a scholarship with Cooperative Bank. Ngĩthiĩ kũrĩa Chinga Boys. Wangapi wako Chinga? He mũndũ wa Chinga Boys ya simama. Aha. Mũngĩthiĩ kũu mũgũkora legacy ya Karĩithi wa Boy. I was a school captain 2000, 2013, Chinga Boys Karaithe. I did my form 4 2013 na ngĩgĩa B plus. Ngĩthiĩ kũrĩa Moi University, ngĩrĩkia, ngĩũka gũkũ. Rĩu tũkĩanjia gũtangana gũkũ siasa-inĩ. No kĩrĩa kĩnginyĩtie haha, wa mbere nĩ waheo wĩra kana inyuĩ mwĩ cukuru, mũthiĩ mũthome ta mũtagathoma rĩngĩ. The opportunity you have, na ndaigua Mheshimiwa Karanja akiuga mamu wanyu arute tissue na thabuni, ona yaga wĩthambe na mahehu. Twanyitanĩra twĩ hamwe. What is before you or what the governor has provided is an opportunity that will never be provided by anybody else, tondũ nawe ndũgacoka mĩaka ĩyo wĩnayo rĩngĩ. So you waste this opportunity, you waste your life forever. Twĩ hamwe nginya hau. So I want to appeal to you that no ũkorwo umĩte kũrĩa guothe umĩte ta niĩ, no mũthĩ ũyũ nĩ njikaranagia na thamaki, tũikaranagia na gavana Mutahi wa Kahiga, tũgaikarania na senator, tũgaikarania na deputy president igũrũ wĩgiĩ gĩthomo. Na ndamwĩra niĩ ndathomithirio through the Cooperative Bank scholarship. Koguo scholarship ĩno tũhetwo nĩ gavana, kana mũhetwo nĩ gavana mwarimũ Mutahi wa Kahiga, tiga kũra kũrĩa umĩte, tiga gwĩciria kũrĩa ũtigire aciari aku, tiga gwĩciria ũtigire kana matakũrĩa kana makĩrĩaga. Ririkana kana wĩcirie ũrĩa ũrenda magaikara rũciũ. Tiga kũrora kana wĩna tissue, ta rora karatathi mbuku harĩa ũtandĩkĩte thikioro nĩ ũkũinũka. Tiga kũrora Blue Band, arĩa marahaka Blue Band, atĩ ũrorage ndũrahaka. I want to tell you it is just for a short time, nĩ mĩaka igana ĩna ũguo wa kũhaka Blue Band, no nawe maica maku mothe ũtũre ũhakĩte, tondũ ona amwe arĩa twahakaga mahakaga ũmũthĩ matihakaga. No niĩ na kana gakwa karĩa kanini na mũtumia wakwa mahakaga Blue Band, makahaka jam, makahaka ĩngĩ ĩtagwo peanut butter na nginya ũkĩ. Ndaigua Mheshimiwa Karanja akĩmwĩra And I want to say this very categorically, mwateithĩka tondũ tũkũmũhoera na governor aramũteithia, kindly remember your parents. Ũgĩka ũrĩa wothe ũreka, ũririkanage nĩ ũrenda gũgateithia mamu wanyu, baba wanyu, ciana cianyu na andũ arĩa angĩ othe, na ũririkanage gwĩka wega. Ngai ateithagia kana anyitagĩrĩra mũndũ wĩna ngoro njega, na tondũ Ngai nĩ akũmũteithia mwaumagara, mũririkanage gũcoka mũciĩ. Ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte tondũ ndĩrenda kũmũhe mwĩhoko. Mami witũ aikaraga nyũmba ya gĩkomio tondũ acokire akĩona mũthuri, Ngai nĩ amũteithirie hau gacagaca-inĩ o ngĩthomaga. Nyũmba ĩrĩa ndĩraka na ndirĩkĩtie hũthĩrĩte mirioni 5, koguo ĩgĩthire gũthira mirioni 7. Rĩmwe njikaraga hau tondũ nĩ thiaga mwako-inĩ, andũ makĩhĩtũka ngaigua atumia makiuga ona ithuĩ no tũrĩrathimwo, tondũ matiretĩkia kũu gũrakwo nĩkuo, ona matingĩeciririe. Twĩ hamwe nginya hau. Ngari ndĩ igĩrĩ ndĩrenda kũmwĩtĩĩra nĩgetha mũmenye gĩthomo nĩkĩ. Te ngari na cigana na ĩmwe nĩ KDK ti ngũrũ. Twĩ hamwe. So what I'm telling you, and I want to encourage you, you must work hard, but most importantly, believe in God and also be a good person in your heart. Teithagia andũ arĩa angĩ, na rĩrĩa mũgateithĩka, governor, when I stand here, other than the all things that I do, niĩ ndĩna ciana 5 ndĩhagĩra full scholarship personally. Koguo na inyuĩ tondũ nĩ governor nĩ amũnyitĩrĩire, rĩrĩa Ngai akamũteithia mũgĩe kĩndũ kĩanyu na nĩ mũgũteithĩka, na nĩtũkũmũteithĩrĩria ona inyuĩ mũkaririkana gũcokeria society guoko nĩgetha bũrũri wĩke atĩa, ũthiĩ wega. Koguo niĩ ndamũtũma cukuru, mũthiĩ mũthome, be of good discipline, na ĩkorwo nginya handũ ka grade gaterethete, don't give up. It's not over until it is over. Twĩ hamwe. Na arĩa marathiĩ form 4, remember to use what we call the finishing power. Tigana na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ rĩu ma gũte mathaa. You go and ensure that you have taken maximum time ya ũrĩa wothe mũngĩhota gwĩka. Na tondũ mwĩ biacara ya governor, ngĩikara thĩ ndĩmũririkanie, biacara yothe ĩrutagwo nginya arĩa mendagia thwiti, mũndũ aroraga faida. So as an investment to the governor and the county government of Nyeri, to your parents, you must give us the outcome or the highest output in terms of profit. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda no grade njega, kũu kũngĩ Ngai nĩ agũmũtindĩka. Na koguo I wish you well, na Ngai wa amũrathime, amwĩke wega na amũtũrie. Thank you so much. Asante. Very good, asante sana. Tumuhure karuhe kamwe kega na kangĩ ka mũico. Ithe ndamũhe ndeto njega. Njamba ĩyo nĩ njamba ya bata mũno, na nĩtũramĩhoera mũno twĩna senator na governor. Na governor nĩ amaragĩrĩria mũno, ndiũ nĩkĩ, no nĩ ahutagio, nĩ ahutagia governor mũno. So nĩ mwanake mwega, ithe tiguo? Thank you very much. Twĩna mũrata witũ ũtũcereire na acereire governor, the former member of parliament wa Mathira, wĩtagwo Mheshimiwa Peter Weru. Tumpatie angalau dakika moja wasalimie, ithe tiguo wega, nigetha amũgeithie atwĩte senator, na niwe chairman witũ wa Karo thĩinĩ wa Kenya ĩ yothe.